Gitwa gutware mwe komwe ginya mwena wa Mathira thukuru-ini wa Sagana Primary guku ni wadi etagwo Ruguru ward ni kuria Mathira constituency county-ini ya Nyeri na mutirithia wa Deputy President William Ruto thini wa kigama kia UDA mundu gwitwo Gachagua Rigathi wa Gachagua ni hindi nake araikia kura yake guku ni Ruguru ward thondekete ni mwe ya wadi thathatu iri thondekete sub county kana constituency ya Mathira na guku ni county ya Nyeri bica ciemwe kwa imwe Rigathi wa Gachagua akihetukira mutaratara uyu mundu wothe no nginya agire mutaratara-ini uyu wa kwamba kurorwo haria mutambo-ini wa KIMS kurorwo ritwa riaku uneane kibande giaku ucoke ukinengerwo maratathi matandatu ma gugithurana bica cia imwe kwa imwe yani uyu ni undu urahanika thaa ici undu wa thaa ici turi kuma kuria Mathira Rigathi wa Gachagua agaikia kura yake athure president athure mubunge wake athure governor ya kwenda athure MCA athure woman rep na iticio ciothe ithathatu iria turagithuranira guku mwiroreri ni Ruguru ward Mathira constituency Rigathi wa Gachagua agaikia kura yake na thutha ucio ni tugucoka tuthie kwa Upper Hill nigetha tukore mundu gwitwo Mwaure wa Waihiga nake agikia kura rikano tayari Deputy President William Ruto ni arikite gwikia kura yake na tuona mutirithia wake agikia kura ha mwena wa Azimio ni tuonire mutirithia wa Raila Odinga ogwitwo Martha Karua nake agikia kura yake Raila Amolo Odinga nake aratanywo gwikia kura yake kuria Kibira Primary School thaa 4 cia rucine na kahinda gatari cio tuko tugithimo na wa Upper Hill nigetha tuone mundu gwitwo Mwaure wa Ihiga agikia kura yake kwa nto tukirumagira haya mundu ngina kurikitie gwikia kura yake ni mwandiki munene wa ministry ya maundu